nĩ riboti iharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa Nature Kenya hamwe na rũhonge rwa kũramata mĩtitũ KFS na ĩtanyĩtwo kũrutithio wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 10 kuma mwaka wa 2019 nginya mwaka wa 2029 thĩinĩ wa ĩka makĩria ma 6,000. Mũbango wa gũcokia riri wa kĩrĩma kĩa Mount Kenya nĩ mũbango ũgũtũmĩka harĩ gũcokia riri wa irĩma iria ingĩ ciothe irĩ matũũra maya maitũ, na tũngĩhota gũcokia riri wa ithaka citũ kana mĩtitũ itũ kũnyitanĩra ta mũingĩ na kũnyitanĩra na thirikari na arĩa angĩ othe makoragwo makĩgunĩka. Muoroto nĩ kũrehe hamwe anyiti itemi ũramati-inĩ wa mĩtitũ, thirikari cia kaunti hamwe na nene na andũ kĩũmbe na kambuni kwĩrutĩra gũcokia riri wa mĩtitũ kĩrĩma-inĩ kĩu. Cio ngĩhota gũcokanĩria nginya private sector, andũ arĩa marutaga biacara ta arĩa mekaga bottling ya maĩ gũkũ na kambuni ta ici cia KenGen, ona moke tunyitane toguo county government na Kenya Forest Service na Nature Kenya na other organization cokanĩrĩire ihote kuongerera community forest association chitũ na water resource users association chitũ, tunyitane ta community na thirikari mũtitũ witũ no ũcoke na ũtuĩka wa. Maugĩte mĩtitũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩkundera na andũ makanjia kũigua ũritũ mĩtũrĩre-inĩ yao kumana na gũthũkio kwa mĩtitũ. Gũkũ arĩa mateithĩkaga nayo makiuga hena bata mũnene wa kũiyũkia riboti ĩyo. Nĩaratuĩka dry, maĩ nĩ marapunguka na koguo tukarora kuga atĩ Mount Kenya nĩ maĩ, Mount Kenya nĩ irio, Mount Kenya nĩ mbura, Mount Kenya nĩ thitima, tondũ tũngĩaga ku protect Mount Kenya hii mambo yote itapotea. Aharĩrĩria maugĩte atĩ ũtonga mũnene wa kĩrĩma kĩu ndũrĩ ũrahota kũramatwo wega. Nyeri County nĩ ĩtongoretie na tree cover thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya, na rũĩ Mount Kenya nĩ mũtitũ ũmwe very very important, tondũ nĩguo tũheaga maĩ. Tũrũĩ tũratũthe tumĩte kũu nĩtuo tũtegaga maĩ tũkarĩma namo, marĩa mangĩ magathiĩ mataũni maitũ, na mbura gũndũ gũkũ gwitũ ndĩkoragwo ĩkĩnyiha nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ icokereire. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.